Wakinya Kamandũra Limuru ukiyuna na barabara ya guthie Mai Mahiũ, dalili ciothe ironania atĩ rita rĩrĩ ĩno to barabara ya kuma Nairobi guthie Mai Mahiũ, iratwara andũ kĩũndũ-inĩ gĩtarĩ kĩonekana barabara-inĩ ĩno. Kuma thirikari ĩthugunda rĩciria rĩa gũtwara mambura ma thigũkũ cia gĩbũrũri nja wa Nairobi, Madaraka ya mwaka ũyũ ĩroretio kaunti-inĩ ya Narok. Thabarĩ ya Madaraka mwaka ũyũ irahingũrĩra mũndũ mũrango wa ũthaka wa bũrũri wa Kenya. Mũtitũ wa Njũbĩ wa gũthereria rĩera, ceceni ya mbere nĩ kwĩrorera ũthaka wa gĩcigo kĩa The Great Rift Valley, na arĩa othe marorete Narok maramba kũrũgama haha na o mũndũ akagĩa mweke wa kwĩigĩra kĩririkano gĩake. Ũguo na barabara nĩ very busy. Nĩ tũragera mahinda ma gũkorwo atĩ kwĩna jam nĩ ũndũ wa gũkorwo barabara ĩ busy. Ũguo ciana icio cia Madaraka kana iria cia thirikari tũhotete gũkorwo igĩcirculate thĩinĩ wa counties nĩ iteithĩtie mũno. Ahĩhia a mbembe maroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩrathimo tondũ kwa ihinda iraya matiĩrĩga kuona namba nene ũũ ya andũ makĩhĩtũkĩra barabara-inĩ ĩno, na andũ aingĩ nĩ kuga atĩ agũri nĩ aingĩ na koguo mbeca cikaingĩha. Ĩni no twende okĩre barabara ona akĩonaga mathĩna marĩa tũkoragwo namo, no twende agerere bara ĩno. Ũthaka ũngĩ ũragucĩrĩria andũ aingĩ barabara-inĩ ya Narok nĩ kanitha ĩrĩa nini mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa maũramataga onao marekĩra mũkonde atĩ matiĩrĩga kwamũkĩra ageni aingĩ ta arĩa maramũkĩra rita rĩrĩ. Ũmenyeru wao nao tourist aingĩ mathi na gũkũ no nginya makarũgama rĩngĩ gũka kuona gũkũ gwitũ, tondũ mamenya ĩno nĩ historic church. Rĩu no nginya andũ mende kuona ũrĩa Italians mekire rĩrĩa makaga bara ĩno. Rĩu makorwo me Catholics, makorwo me Romans, nĩkĩo makire gũkũ. Aikari a taũni ĩno magĩte na mweke wa mwanya wa kuonera hakuhĩ nduthi iria itongoragia mũthubarĩ wa president na matirahitha kũgegio kwao. Ndĩ mũtwarithia wa bodaboda no nderorere ĩno nĩ ndona ona ingĩnengerwo ĩno niĩ no ndigwo harĩa ngwambĩrĩria kũmĩhutia, tondũ iria tũmenyerete gũtwara cia blue na cia red, no ĩno ĩna rangi ũroneka atĩ ona ũmĩrorete ũguo nĩ nyamũ thaka mũno, na ona niĩ ingĩneo ta ĩno ndiũĩ kana no nyoneka thutha wa ndagĩka ithano ingĩkorwo nginyĩte Narok mangore kũu. Taũni ya Narok neno ya Mai Mahiũ ciraihanĩrĩirie na kilomita 89, no ũraihu ũcio andũ arĩa marenda gũgacama mwago wa Madaraka Day moimĩte matũra-inĩ mangĩ megũkoma Mai Mahiũ, tondũ rumu ciothe iria ci mũciĩ-inĩ wa Narok nĩ cihũrĩte. No mũtambũrũko wa barabara ya kuma Mai Mahiũ nginya Narok ũrahingũrĩra mũndũ wendete thabarĩ cia ngari kũndũ angĩenda gũcera. Mũndũ akĩgĩa na mweke wa kwĩrorera macini iria gũtuĩkaga ciahũthagĩrwo kũhũra mbica cia satellite na ndaraca igĩrĩ ciakĩtwo na ũtaaramu wa mwanya iria igereire igũrũ rĩa barabara ĩno. Kwĩragwo ũngĩcera Narok ndwagĩrĩire kuma kuo ũtacamĩte mbembe cia Nairege Engare iria cikoragwo ciumĩte kaunti-inĩ iriganĩtie na Narok. Na rĩrĩ kurĩte ũruru wa mĩgũnda ya ngano, mahiũ na bũrũri wothe wa ũkabi iracora mbica ya mambura ma mwanya kaunti-inĩ ya mwanya. Taũni-inĩ ya Narok andũ no kwĩrorera history ikĩandĩka makĩonaga mĩthubarĩ ya mĩraũ na ing'ora, mĩhatĩkano ya ngari nĩ ũndũ matonaga kaingĩ, no aingĩ maroiga atĩ nĩ thogora wa kũnyita ũgeni mambura ma 66 ma thigũkũ ya Madaraka na matirecokia. Minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i agĩthiũrũrũka rita rĩa mũico gwĩkĩra mũkonde atĩ maũndũ mothe nĩ mathondeke wega nĩ ũndũ wa mambura ma mũthenya wa Jumamothi, kĩrĩa kĩrarĩa thirikari mũtwe nĩ ũrĩa maũndũ magakorwo maikaire, tondũ kĩharo gĩkĩ kĩa Narok kĩngĩhota kũnyitĩrĩra andũ 30,000 maikaire itĩ-inĩ na nyeki-inĩ, no rũciũ kwĩhoketwo makiri ma andũ nĩ makeyumĩria gũcama Madaraka ĩrehetwo hakuhĩ na mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Narok, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Amefurahi.